Ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku atwarithia a bodaboda ana nĩ marĩkĩtie kũragwo nĩ ekinaĩ marĩ wĩra-inĩ wao wa ũkui gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-ini ya Kiambu, gũkũ nao angĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro njuru. Rĩrĩ ũici wa bikibiki wongererekete na njĩra nene matũra-inĩ maya. Kũringana na atwarithia arĩa atwaranĩirie nao, kibikibi iria ikoretwo irĩ na ngombo nĩcio ikoretwo irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũiywo, na maita maingĩ irahithũkĩrwo rĩrĩa mwene akirie kũrĩha thirĩ wothe, na gũkinyĩria rĩu kibikibi 7 nĩcio ciyĩtwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku. Nĩ tuge ũmũthĩ ũyũ nĩ ta ũrĩa ũngĩcuria ngoro yaku mũtĩ igũrũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagũra nduthi njerũ kwanza ici iretwo boxer kana TVS kana Ranger, ũrakorwo ũkĩmenya ũkĩhoya Ngai ĩkũre na ihenya, nĩ tondũ yaikara ĩ njerũ ndagĩka o yothe nĩ ũgũkua na nduthi ĩthiĩ. Paul Chege nĩ ũmwe wa arĩa mahonokete gĩkuũ ciarera kuma moko-inĩ ma ekinaĩ aya, agĩtarĩria akuire mũndũ wetuĩte mũthii, na thutha wa thabarĩ ya ihinda inini mũndũrũme ũcio akĩmũgarũrũka na akĩmwĩtanĩra, na nĩrĩo acokire gũtharĩkĩrwo na agĩtunywo kibikibi yake, na oho agĩtigwo na nguraro njũru cia mũtwe. Customer arĩ ũmwe twakinya rĩ ũcio ũngĩ amwetereire hau hetagwo hau ha mũndia. Twakinya nĩguo ndamũrire nĩ twakinya ngĩmwĩra akĩnjĩra reke tũhũrĩre mũndũ ũrĩa ũrakũrĩha oke akũrĩhe. Rĩrĩa mũndũ ũcio okire akinya nduthi-inĩ yakwa agĩtwĩra nĩ twakinya ngĩmwĩra akĩndĩhe thiĩ. Handũ ha kũndĩha mambirie haro, akĩruta cabi ciakwa nduthi, ngĩheng'ana nake kũruta cabi cia nduthi, hau nĩho manjirie kũhũra mbara. Ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrituhĩra atwarithia aya na njĩra nene, kuona makoretwo makĩruta wĩra na wagagu mũingĩ, na kĩrĩa kĩramekĩra guoya makĩria nĩ atĩ matirahota gũkũrana mũthii na mwĩkinaĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũrathararia wĩra wao. Nduthi ĩrĩa wĩgũrĩire moko-inĩ maku na mbia ciaku citirathiĩ mũno, no nduthi ĩrĩa ya rori nĩyo ĩroka o hĩndĩ marataimwo rĩrĩa warĩha nduthi wakinya gatagatĩ, iria citigarĩte magoka makaiya nduthi kana magakua. Kũringana nao makoretwo makĩgeria kwandĩkithia bodaboda iria ikuagĩra mwena wa Juja nĩguo kũhota gũkũrana ĩrĩa ĩbatiĩ kũrutĩra wĩra mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrahota gũkinyanĩra kumana na mĩhĩnga na itũmi nyingĩ iria makoretwo makĩheo nĩ honge cia wandĩkithia. Kora tarĩu ona ta hwaĩ kwĩ nduthi ĩrorire, na ona nginya andũ aturaka na thimũ na kambuni matiroya thimũ. Rĩu tũkarigwo kana nĩ kambuni ici iratũkombithia nduthi kana hihi nĩ andũ angĩ makeigĩrĩire wĩici. Marauga ona thengia wa gũkorwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩona, magĩcirĩria nduthi icio ciaiywo ithiaga kwendio kũndũ kũraya, ona kana igatinangio na kwendio irĩ icere, amu nĩ kũrĩ nduthi ĩrĩga kũhithũkio ĩtetwo rũĩ-inĩ ĩrutĩtwo indo imwe ciayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.